Makiria ma ciumia igĩrĩ thutha wa mutino wa maĩ mahiũ ũrĩa watigire andũ 61 makuĩte, rĩu arĩa matigirwo no maragirĩka kĩmeciria, kĩbarũa kĩnene kĩao arĩ gũcokanĩrĩria mĩtũrĩre yao thutha wa mĩciĩ yao kwanangwo. Aingĩ ao maraikara kambĩ-inĩ cia thirikari na amwe nyũmba-inĩ cia gũkombora gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha, magĩtarĩria rĩu matuĩkĩte ahoi. Gatagatĩ-inĩ kao nĩ Paul Kirago na Anne Wanjiru arĩa maugĩte igũrũ rĩa indo ciao hamwe na cikaro ciao kwanangwo matirĩ marahonia kĩronda gĩa kũrwo nĩ endwa ao arĩa makwĩrĩire mutino-inĩ ũyũ. Korwo no tũheo counselors maceragĩre ciana icio kaingĩ makamaragĩria, tondũ tarĩu ta maita merĩ maretĩtwo kũrĩa PCA, ciana icio igatinda igĩthaka ikaheo irio, mwana ũcio akĩinũka hwaĩ-inĩ nĩ ũronaga comfortable kiasi. No aikara thikũ igĩrĩ ũkona ona kũrĩ mararĩra aririkana harĩa aimire na harĩa arutirwo. Maũndũ-inĩ ma uniform nĩ twerirwo nĩ igũgĩthondekwo, of which itikĩrĩ irarĩkĩrĩra na no twetereire nĩ tondũ maũndũ maya matiakĩrĩgĩrĩirwo, ũguo ti ũndũ warĩ mũbange. Aikari aya marĩtie hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ gĩkundi kĩa United Gas Dealers, gĩkundi gĩkĩ gĩgĩtuga andũ aya na mĩtũngi ya gas, ũteithio wa irio hamwe na mbeca, gĩkundi gĩkĩ gĩkĩhinyĩrĩria mũingĩ wĩtĩkĩre gũteithia arĩa mahutĩtio nĩ mĩtino ya mĩiyũro. Nĩ marareherwo mĩtu ona rĩngĩ makareherwo nguo, no kwĩna mabata mangĩ menamo maingĩ. Tũguo arĩa mahetwo nyũmba nĩ marabatara ona kũrĩha nyũmba ĩyo continuously, na matirĩ na kũndũ mararuta wĩra. Mũndũ ũrĩa wothe wĩna wendi wa kũneana, ona ngo ena ciringi 5, ena ngiri 5, ena ngiri 10, no hahote kũnyitana na mũratawe monganirie mbeca icio na moke moke gũkũ marehe, tondũ na gũkũ na atumia marahitaji sanitary towels. No na gũkiri ũguo, aikari aya maugĩte nĩ marabatara ũteithio makĩria nĩguo gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ ciacoka cukuru, kuona aciari aingĩ matirĩ na ũhoti wa mbeca cia bithi. No kũrĩ ona tondũ tũngĩ tũratũthumbũra, tondũ twĩna ciana cukuru, tũgakorwo twĩna ũnyihu wa school fees, na manyũmba maitũ rĩ, tondũ nĩ kũmomoka mamomokire na indo ciothe igĩthiĩ rĩ, tũragĩikara kũu thĩ tĩri-inĩ o tũgĩtĩkĩtie Ngai. Tũngĩhoya thirikari nawe twĩcirie nĩgetha ciana tũtigakĩrwo atĩ ningĩ itiraingatwo. Mũnini wa kamishna mwena wa Naivasha Mutua Kisilu augĩte mathomo nĩ macokereirie thukuru-inĩ wa Ngea kũrĩa arĩa mahutirio nĩ mutino ũyũ maraikaraga, akĩongerera atĩ thirikari nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũmahe cikaro nyũmba-inĩ cia gũkombora mwena ũyũ wa Naivasha. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mubi wa Chege.